Ona ndeto itakĩrĩ cirakĩhorera andũ matirĩ maragĩtiga kwaria ciĩgiĩ mũini Njoroge James ũrĩa ũrarĩ admin wa kanitha wa JCM, kuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩakorirwo akĩandĩka message kũrĩ gwo mwena wa Facebook na akorwo akiuga nĩakorwo akĩresign na eherania na kanitha wa JCM arĩ na family yake. Ndagĩka kana mathaa manini thutha ũcio mũndũ ũngĩ kana ndungata ĩngĩ ĩrĩa ĩrakoragwo ĩgĩtungata na kanitha ũyũ wa JCM onake nĩakorwo akĩyeherania na kanitha ũyũ o kũgerera mũtambo wake wa Facebook. Ũyũ no nĩ mũnini wa pastor wa kanitha wa JCM Nyahururu na ũrĩa watangatha gũkorwo agĩtiga ũtungata kanitha-inĩ ũyũ. Teddy Greatness nĩwe ũrarĩ mũtongoria wa rũhonge rwa youth, nĩyo National Youth Evangelism kanitha-inĩ ũyũ wa JCM Kenya ng'ima. Augĩte arakoretwo ũtungata-inĩ wa ihinda rĩa mĩaka 3 rungu rwa Rev Victor wa JCM ya Nyahururu Chapel. Yes, ũcio nĩ mũndũ wa kerĩ gũkorwo agĩtiga wĩra kana gũkorwo agĩtiga ũtungata kanitha-inĩ wa JCM. Ndĩmũthomere hanini ndũmĩrĩri ĩrĩa akorirwo akĩandĩka mwena wake wa Facebook. Teddy Greatness akorwo akiuga, to JCM Nyahururu Chapel, grace and peace to you. I hope this message finds you well. I am writing with a sincere and humble heart to share an important decision regarding my journey of faith and fellowship with you. It has been 3 years, a journey I can never forget ever in my life, and I'm so grateful for it. After much prayer, reflection, and personal consideration, I have decided that it is time for me to step away from my membership and active participation as the assistant pastor and to step down from my position as the JCM Church International National Youth Evangelism Convener. This has not been an easy decision, and I want to express my deep gratitude for the spiritual guidance, teaching, and community I have received during my time in the church. I hold great respect and honor for the leadership of my father, the overseer and senior pastor of JCM Nyahururu, Victor Kwaria. You are a true father and a treasure to my generation, sir. I honor you. More grace and blessing for the work you continue to do in serving God and congregation. The lesson, prayers, and fellowship I experienced in my time of serving have contributed meaningfully to my spiritual growth, and for that I am truly thankful. At this time, I feel led to take a different direction in my spiritual journey. My decision is not made out of offense or disregard, but out of a personal conviction about the path I believe I should now follow. Please know that I remain grateful for the time I have been part of this fellowship, and I sincerely pray for continued wisdom, strength, and blessing upon you as a church. Thank you again for your leadership, care, and service. With respect and appreciation. Shalom. Ũcio nĩ ndungata ĩngĩ ĩrĩa arakoragwo ĩgĩtungata kũrĩ mwena wa JCM Nyahururu. Maũndũ makinyĩte hau ũguo thĩinĩ wa kanitha wa JCM, na oro ndagĩka o icio mathaa magĩthiangĩte o hanini, mũndũ ũgwĩtwo Rev Joy Benson auga ndagũkira rĩngĩ, auga no nginya akorwo akĩaria, auge kaũndũ kegiĩ ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ, na gũkĩonekana kana ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa akorirwo agĩpost kũrĩ mwena wa Facebook ĩrongoreirie gũkorwo ĩkĩorota aya arĩa makorirwo magĩtiga kana makĩyeherania na kanitha wa JCM. Kũrĩa Rev Joy aigĩte, it is said that in trying times, that is when you know you are real friends. When this chapter is done, only the real and true will stay. For 1,000 will go, but 10 will remain, and God will use them mightily. Hashtag 40 days of prayers and fasting. Nawapenda. Hiyo ni ndũmĩrĩri ya Rev Joy kũrĩ mwena wa Facebook ũrĩa nĩye mũtumia wa Bishop Ben
wa kanitha wa JCM. Na message ino ya Rev Joy kugo ni kuonania ati the real friends odo mundu gwitwo Njoroge James ari murata wa hakuhi muno na mundu gwitwo Bishop Ben. Koguo andu makona ta message ino irongoreirie aria marakorwo makiuma thini wa kanitha wa JCM. Mwiroreri akurumirira message ino iria munini wa pastor wa JCM akorirwo akiandika. Reke guthomera imwe cia ndumiriri iria andu makorirwo makiandika guku thini wa comment section. Mundu gwetwo Victor Kuria kurakiuga you are too anointed to quit. Nothing can stop you. Go and succeed. This too shall pass. He mundu retwo John Karaja na kia kauga I wanted not to comment, but allow me to say this. If Satan remained royal, there would be no sin. If he remained royal, perhaps God would have created another world where he could have been given authority to rule and dominate. To be continued. Yes. Hario Goreto P. Joki Kiama, spiritual matters aren't easy. If it's not for Jesus, better stay at home and fellowship with Christ himself. Mary Mami na kauga a very wise decision before it's too late. Now go and serve the Lord wholeheartedly. Blessings upon you and your path. Iva kamwira all the best. Hare makoro makinyita baru ikinya riri agi magakorwo makionania kwaga kunyita baru. Yes. Ugo nugo maundu makihana ririkana kwaraniria na ithui hau uguo ha comment section twirigane thini wa my video ire gukorwo iri next. Nie njetagwo Triple M goko ni Waikeno TV. Bye.